Rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro makĩorota thirikari ya President William Ruto ta thirikari ĩtirikĩte ciĩranĩro ciayo na kwambĩrĩria kambĩini cia tene cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gitau augĩte tabarĩra kĩhĩri nĩ irathiĩ na mbere matũra-inĩ na ingĩ nĩ irĩkĩte kũrĩka. Nĩ tũrona maendeleo magĩthiĩ na mbere marĩa tũtarĩ tuona kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo. For example, gũkũ gwitũ Nyandarua tũtirĩ stadium ya kũhũrĩrwo mĩbira. Ciana citũ rĩrĩa irathiĩ gũthaka mĩbira cithiaga kũndũ kũngĩ. Thirikari nĩ iratũiguĩrĩire tha, ĩrauga nĩ ĩgũtũrehera KDF ĩtũthondekere stadium ya Olkalau nĩgetha mathako mekagĩrwo gũkũ gwitũ, na nginya functions cia national government ta rĩu thigũkũ iria ciĩkagwo celebrations ta Kenyatta Day, akorwo nĩ kũrĩ Kenyatta Day kana Moi Day iria ciekagĩrwo tene ciathiagwo ciothe Nairobi. No nĩ ũkuona rĩu right now Mashujaa Day marekĩrwo kũrĩa counties iria ingĩ. Ũguo gũkũ nĩ tũngĩratigirwo na thutha mũno. Faith augĩte mĩako ya barabara cia rami, nyũmba cia thogora wa thĩ, kwambatĩrio ikĩro gwa thibitarĩ wa JM Olkalau, gwata yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua nĩ maũndũ mamwe thirikari ĩrahingirie mwaka ũyũ. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ya JM ĩkoretwo ĩ magerio maingĩ mũno. Ndĩrĩ equipments cia gũthima andũ, ndĩrĩ atĩa, nĩ level 4 na rĩu nĩ tũra upgradeirwo nĩ thirikari ĩno nene. Ũguo nĩ ũndũ mũnene mũno kũrĩ ithuĩ aikari a Nyandarua. Tũrona 2025 no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ũndũ ũngĩ, thĩinĩ wa Nyandarua tũtirĩ tuona market. Tũcionaga igĩa kuona kũu, thoko nĩ ya kuona kũrĩa, nĩ ya kuo Nyĩrĩ, nĩ ya kuo Mũrang'a, nĩ ya kuona gũkũ kũngĩ, nĩ ciakirwo kũ. No rĩu for the first time Nyandarua twĩna thoko nene mũno yakĩtwo harĩa Mĩrangi-inĩ. Mũrunawe wa Kĩnangobu Kwenya Thuku augĩte nĩ maranyita thirikari mbaru nĩ wĩra ũrĩa ĩrutĩire mũingĩ ta gwĩkĩra rami barabara ciothe taũni ya Engineer. Na rĩu tũgĩũka kũhinga mwaka ũyũ rĩ, ndĩrenda kwendithĩria andũ akwa a Nyandarua Christmas njega na Christmas ndathime, ngĩmahoya mũno atĩ tũririkane gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ amwe matangĩhota gũ-celebrate hamwe na ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna nyingĩ no ngũhoe please ũririkane neighbor waku ũrĩa ũtarĩ. Reke tũ-share o ta ũrĩa gĩthũngũ kiugaga sharing is caring. Nao matereba maitũ, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya gũikũrũka mĩciĩ-inĩ na nĩ tũrona ũrĩa kwĩna accidents nyingĩ, bara accident, na to andũ anini marakua, ona arĩa anene, ona arĩa accident ndĩheaga onao gĩtĩo, kana wĩ mũthure kana ndũrĩ mũthure, kana wĩ mũnene kana ndũrĩ mũnene. Nĩ njĩraga andũ gũtirĩ professional driver when it comes ũhoro wa speed. Gũtirĩ professional driver, no mũhaka twĩrore ũrĩa tũratwara ngari. Nĩ morĩtie mũingĩ kũgayana na arĩa matarĩ mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ, na watwarithia ngari makorio kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.